Ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK ũnyitanĩri na imwe cia thirikari cia kaunti iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa kwara nĩ mateithĩrĩirie arĩmi kũgarũrĩra njĩra ciao cia ũrĩmi na kũmateithia na indo ngũrani cia kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na thirikari maũndũ-inĩ maingĩ mũno na mũno nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ food security kana irio iria andũ aitũ marĩaga. Nĩ tũkoretwo kwĩna thĩna mũno kaunti ici ta Tharaka Nithi cikoragwo cia arid and semi arid, itirĩ na mbura ya kũigana, na nĩkĩo tũronire nĩ wega tũke twarahũre ũrĩmi gũkũ tondũ tũkoretwo tũkĩrehe mĩsaada ya irio rĩrĩa kwagĩa kiangazi. Tũrona nĩ wega mũno tũke tũteithĩrĩrie arĩmi mahote kũrĩma indo iria ciĩ drought resistant. Kaunti ya Tharaka Nithi kanjũ ĩno ĩgĩteithia arĩmi na kũmomba ikundi iria ithomithĩtio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na nĩguo kũihũria makũmbĩ mao. Ndĩrenda arĩmi pongane vikundi-inĩ na vikundi vivi vina atongoria na NCCK ithomithagia atongoria baba na atongoria bakacoka vikundi-inĩ vyao na kũrutana na arĩmi barutana bakarutha kũringana na ũndũ barutanĩtwe mantu ma ũrĩmi bubu bwa kũrĩma gũtekwinyangia muthetu na kũkava muthetu wa mĩgũnda yao na kũrĩma wakicenjanagia irio mĩgũnda yao. Kuona icigo nyingĩ cia kaunti ĩno ihũthagĩra njũĩ na iria iniaraga na kwaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwara, arĩmi makĩũria kwenjerwo ndemu na oho kũheo mbegũ na thumu na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ya Tharaka Nithi kũgaya gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 gĩa kĩgĩna kĩayo na gũkĩiga harĩ ũrĩmi. Gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kuendelea ta thirikari ya kaunti, thirikari iranene, development partners gũcoa mbeca cia kuhakikisha tũkũmba kũrũtha dams na nĩngwenda kuhakikisha as we speak ndamu ya Kithino imubangoni, ndamu ya Mara imubangoni, ndamu ya Logoteliva imubangoni. Thirikari cietu citiganĩrĩtie maũndũ ma ũrĩmi mũno, thirikari ya kaunti kinya thirikari ya national government batigeria kĩkũgwetaga riĩtwa nyamũra ũrĩmi bubu gwatĩrĩte nthigũrũ, lakini twakinyĩre ihinda rĩa gũtetheria mũrĩmi kuona mbegũ ciomba kuya icereretwe, bomba kureta mbura yaurire yakĩa Mantu ba bataraisha bagomba gutuika bataraisha no miru mtu akagira na miru no in distance ni kwenda ngarama uria kuikugira inu kwituka ne subsidized bataraisha kogu thirikari chichiri ya county na national government ibarekeretie mũrĩmi mũno. Arĩmi nao makĩiyũkia njĩra ici njerũ cia ũrĩmi wao gũkũ makĩhanda mbegũ iria cirehotaga gwĩtiria riũa rĩnene marĩ na matanya ma kwamũkagĩra magetha maingĩ. Nini mũno nondu twagiye twethira aciari betu bakĩrĩmaga kienyeji na bara baingi betu baciarirwo kurima kienyeji ni giku nende tuthiete ndi ugu tugichenja koguo umeba kurima ibo nini wetu muno. NCCK inyitanire na honge ingĩ itarĩ cia thirikari nĩguo kũhũnia andũ ngoro na gũtigĩrĩra nĩ mamahũnia nginyagia mĩĩrĩ-inĩ yao. Cia thirikari icenjie nigetha mũkurima agateithĩrĩrio akaheo indo ta ici turamahe haha, equipment na implement cia kũmateithĩrĩria kũproduce na rĩrĩa marĩkia kũrĩma magateithĩrĩrio nĩ ũndũ wa storage. Tũrahoya thirikari nene atĩ ithondeke kũrĩa mbembe na mboco na indo iria ingĩ andũ a Kenya marĩaga cirĩigagwo nigetha rĩrĩa kwĩna bũthi kana rĩrĩa ciĩ nyingĩ ikaigwo ikarĩo rĩrĩa kwĩna ng'aragu. Wa kerĩ na tũreciria tũngĩcokania ndundu hamwe na organization ta ithuĩ NCCK na NGOs na arĩa angĩ masapotaga ta World Bank no tũhote gũthondeka mũbango ũrĩa tũkũhota gũtũma atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe Kenya ũkarara ahũtie. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ngetwo Wacuka wa Kĩarie.